Makiaria mari mwena wa Karen guku Nairobi, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio ni mamenereirie gĩko kĩa maabitha a borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũrĩa ũracũngĩrĩirie mwanake ũmwe kũragwo, makũmi kũgurara na angĩ gũikio ngono kiundutho. Certain police officers opted to fire live bullets into peaceful crowds. This is a return of a police force instead of a police service, contrary to our constitution. Maugĩte makũrũgama na famĩlĩ ya mwanake Rex Masai ũrĩa ũrahũrirwo rithathi mũthenya wa ira arĩ mĩrũrũngano-inĩ, ũndũ ũrĩa mamenereirie makiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho borithi kũhũthĩra hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ. And with Rex, his family and his comrades, we pledge to offer all our help required in seeking answers and justice. We demand that these perpetrators of police brutality be arrested and charged with murder before a court of law. Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino nĩ orĩtie mũnene wa borithi Koome atige wĩra, na oho akongerera kuga atĩ mũborithi ũrĩa ũrarathire Rex nĩ abatiĩ kũhingũrĩrwo thitango cia njũragano. We demand that Inspector General Koome and Nairobi Regional Commander Mr. Adamson Bunge immediately tender their resignations for failing to protect the peaceful demonstrators. We also demand that the Director of Public Prosecution bring charges against Koome, Bunge, and their rogue officers for the murders of Rex and therefore you must resign, and the DPP must institute a criminal charge of murder against your person. To the police officer who murdered Rex. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ onao nĩ makomithitie gĩko gĩkĩ, makiuga ũthuthuria nĩ ũbatiĩ gwĩkwo na kĩhoto kĩa Rex Masai gĩthingatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.